William araririo horo ria uri wama na ni andu othe arendaga mamenye ati ni gukoragwo na ungumania. Yes. No bunge. Yes. Na bunge ti ndi twarwo ati ni gukoragwo na ungumania ona o manoiga o ene. Tuti kai koiburia riu. Thi koiburi ti mubunge. Githe ndaugire ni mana irwo billion shilingi milioni 2 ina shokira kiruta thinjo ni getirwa gya korwo kihate kaini ni akiuga riu ningi hau ni ndawahera gathoni wa mucoba githe ti mubunge ni regete kugo horo wa mbia githe ndanatwira ati ni gwa na korwo mundu ni ane ngiri 10 kuria kioro githe tutianerwo aria marihaga mbeca nia aria marihaga mbeca ri tondu ti abunge merihaga ri ni ruhonge rwa executive ni rwo rurihaga mbeca hatire nganja tondu aria metagwo kuu maheane marorwo igiriki wao murutire-ini wao wa wira magithurimwo ri ni ma ministers na ministers matungataga thirikari ruhonge rwa wathani uguo ri hindi no mundu gwitwo Gachagua araingatagwo ri mwaka muthiru ri ni twaiguire senate na kuria bunge ati kwe mbeca cia cenjanirie moko abunge ni maguthirwo gudiada nigetha maingate na noho tucokete tukaigua atiriri mundu gwitwo governor akinya kuria senate ri ni eragwo atiriri we naki mundu tuguteithie ni tukwenda guteithia naki agakiuga riu ri njikaire haha na ni ukuigua hari andu angi manetwo mbeca na makaga gwika ati kuhura kura toria kuratanyo na njira nguhiri president arendaga bururi wothe warahuke tugie na uigiririki na ti kuga ati onake tondu hindi na taide ya Gachagua ri we niwe muno wagirirwo gukorwo akiorotwo na nioi nia maroyaga mbeca ti ati ndoi Inoro shesheni hakuhe nawe.